kuhonoka nyongo na kuhonoka ndigana kurondo hatigarite kwe kuhonoka nyongo na kuhonoka ndigana kuhonoka ndigana utharia no maraya tikindu kimwe ni hia higo hiyo kwi umaraya no utharia utharia katari guturia mukagu utharia ni guturia mukagu yezo nda guturia gire jatharia muci waku iyo maraya na wo maraya ri ni haha na haha gikuyu kiwa ke hari hau kiambiria guteta aya marenderio githaka no haya no renderia githaka no renderia riu niguo kwakirwo ndagurite gugitwo ndaguriti ndio ndagurite muguku hau andite tuhamari ndagurite ningio yetio ndagurite ikore gitwo ndaguriti muthugura kandu akwandika ndagurite ri akiandika ndaguriti. Karibu sana, thengio muno muthikiriria na mwiroreri wa Thingira wa Ndura TV. Ni thengio muno tondu ni nyonete guoko kwa Ngai iguru ria maundu maria mothe tukoretwo tugika. Ni nyonete wendo wa Ngai wa magegania ona muno makiria ona wendo wanyu. Inyuĩ mukoretwo mugisubscribe, mukoretwo mukilike na gushare. Ni thengio Ngai angiro murathima. Na wota subscribe ni ndakuhoya putu na ndinyihitie muno na gitio kinene. Utuike wa subscribe page ino nigetha tuhote kumikuria tondu ina kirira na ina maundu marikiru na marikiru maidu matoe na maria tukwenda andu ingi mamenya nigetha tuhote guteithania na kumenya uria tugukinyokia makinya maria tukuhota gukinyokia. Ni ngatho nyingi kuri Ngai na ni ngatho kuri aria othe matu supportete Dr. Ketijijo Bamase na ingi muno na Kamuhunjia aria makoretwo makirugama na ithuĩ thiini wa show cito. Ngai angiro murathima ona mundu gwitwo Vincent Boya ona Plug TV ciothe nitukoretwo tukinyitanira na Wahome nigetha tuhote gutwarithia Wahome ni maingi etagwo maingi akorwo na Kikuyu trending no ni acenjirie. Ni ngatho nyingi muno kuri andu acio othe makoretwo magitunyita mbaru ona ni ngatho nyingi muno kuri kanitha wa synagogue kuria tukoretwo tukihunjia kwego tukoretwo tugitungata Ngai. Nigenete muno ona ni undu wa aria matusapotaga ni undu wa guteithia athuri aria akuru tukoragwo tukiheirio ni turari na event njega muno na Ngai araturathima ona aria makoretwo magiteithia anake aria othe marahonokire aria marari macukura aria manyua ndawa cia kulevya na bangi. Thengio we utumite ciringi yaku we utumite kindu gia gutuma turugame na ciana icio. Ngai angiro kurathima na kuigwe muno na ndikwenda kuriganirwo na gutiganiria andu akwa kanitha ni undu wa kurugama na maundu maria mothe ngoretwo ngika. Ngai angiro murathima na angiro mateithia na mwende muno. Riu nikwenda gukumenyithia ati tabarira ino tureheirwo ni Besma Peniel Sacco. Besma Peniel Sacco ni sacco iria ikoretwo igicokaniriria murimi munini mundu wothe hari ari nigetha mahote guteithika na mahote kuheo advice, economic advice na kuheo social advice ona uria miturire na wonjorithia uria wagirwo ni gukorwo gika. Besma Peniel ni sacco ya andu othe, ti ya mutumia, ti ya mwana, ti ya muthuri, ni andu othe a bururi uyu witu ona nja ya bururi. Besma Peniel ni koretwo ina investment plan for the investment, ni koretwo ikigura migunda na nira kama nyumba riu na nira ka development projects gukuria mbeu njini ona gwika ma designs maundu maingi tuwe na watu niguo gutuika kujoin Besma Peniel urajoin na ciringi 1,000 warikia kujoin na ciringi 1,000 hari pay bill number ni iyo urona hau thi wekere 1,000 yaku hau wekera 1,000 hau yandikithie ni ugucoka he namba ya thimu ya Besma iri hau uhure wahura ni megukuregister na makuregister ni megukira system-ini na immediately wakiro system-ini ni ukuona maundu maku ria mahiana ni ukuona program ria hiana ni ukuona mbeca cia kurira njorithio na na hari na website iyo ni uronekera ni hau thi na wakiriki ni ukuona kuria thiini ni ukuona maundu maria tukoretwo tugika maundu ma mikawa maundu ma kurima maundu ma manyumba gwaka manyumba maundu maingi tu o macio ni ukumona thiini wa website ni mataririo hau. Besma Peniel kiari kioneki kia andu mari ahinyiriku atumia na athuri akuru makiona menyamari kwere makoretwo makinyamarika ukuru-ini wao na makiuria Ngai akimariria kimera atiriri mahingure kaundu kangituma ciana ciao itikanaria thina. Uguo Besma Peniel ni grounded thiini wa kiugo kia Ngai
na nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mĩaka ĩroka na nĩ makũmbĩ marĩa meragwo manjĩra-inĩ. Nĩ ibuku rĩa Deuteronomy 28 verse 6 na 7 ĩrauga atĩ nĩngatheremia makũmbĩ manyu na nĩngamũrathima makũmbĩ-inĩ manyu. Rĩu rĩo nĩ ikũmbĩ na nĩrĩo twĩtaga ikũmbĩ rĩa njĩra-inĩ, na nĩho waiga mbeca ciaku, savings ciaku iria ũkũiga. Ũngĩkenda gũkombithio mbeca nĩ ũgakombithio maita matatũ ma savings icio. Nao nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo nominal share, nĩ kũgũra share thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Kambuni ĩyo ti ya mũndũ kĩũmbe, nĩ mũingĩ wa Kenya, ĩrĩanagwo nĩ mũingĩ through sheria na katiba ya Kenya. Ĩkauga atĩrĩrĩ, warĩha nominal shares, na nominal share nini biũ nĩ ciringi 5,000 na iria nyingĩ biũ ũngĩruta nĩ ciringi 1,000,000. Ciaingĩra kũu rĩ, wonjorithia ũrĩa wothe tũrĩkorwo tũkĩonjorithia na mbeca icio nĩ ũrĩrĩhagwo dividend kũringana na ũrĩa mũkũiguithanirie na kambuni. Either mũico wa mweri nĩ ũrĩrĩhagwo dividend kana mũico wa mwaka nĩ ũrĩrĩhagwo dividend, yani nĩ ũrĩrĩhagwo maciaro ma mbeca ciaku icio waigithia. Na makĩria mũno hau ningĩ no wende gũkorwo ũgĩ-support agenda na idea. Bestima ndĩrĩkombithanagia mbeca kũringana na title kana kũringana na logbook, no ũngĩrehe icio ciothe nĩ gwĩtĩkĩrĩka. No mũno rĩciria rĩrĩa bata na rĩrĩa rĩna hinya mũno nĩ kuga Bestima marĩ supportaga kana mara support idea. Ũngĩkorwo wĩna kĩoneki nĩ tũgũkĩhe mbeca nĩgetha gĩkũre, tũgũkũhe mbeca gĩkorwo tũnyitanĩire na andũ aingĩ nĩgetha arĩa mena maono mena idea icio ciothe citukanio na ciĩkĩrwo hamwe nĩgetha tũhote gũkinyũkia na tũhote gũthiĩ na mbere kũringana na wendi wa Ngai. Thengiũ mũno na karibu sana na ũjoini Bestima Peniel na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu mũthenya wa mũthĩ twĩna mũthuri wĩtwo Amos. Amos nĩ mũthuri mũikangu mĩaka, nĩ egũtwĩra mĩaka yake nĩ igana, na kuma hau mũthĩ twenda kwarĩrĩria. Hingo ĩngĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa mabuku, Biblia na mabuku meho marutĩtwo. Na nĩ ndarĩkia gũcemania na mũthuri ũyũ wĩtwo Amos, na nĩ ahekerera kĩa ũhoro wa mabuku macio na ũrĩa maumire. No mbere ĩyo rĩ, nĩ egũtũhe karũgano gake hanini ka life history gake kanini, tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Niĩ njĩtagwo Amos Kimani wa Gĩthembe, na ngari ĩte namba nĩ ya mũici, na yakwa nĩ ĩkĩrĩ namba njĩtagwo Amos Kimani wa Gĩthembe, na gwitũ nĩ Mang'u handũ hetagwo Nyamang'ara. Gũkũ nĩ rĩbĩkĩra kũ? Na gũkũ njikaraga gũkũ Korogoco. Rĩu kũu no kũhurũka. Kũu nĩ kũhurũka. Ũrĩa tũindo twaku. Tũindo twaku rarĩ ũkahora. Ndiaga twandu. Ndiaga twandu tondũ ndiagĩte mũthithũ. One. Ndari wĩna mũthithũ. Ũrĩa umĩte wandu-inĩ. Asante sana. Rĩu wĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku, ndĩmũhonokete na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa wa ma? Kakũrĩ na ũhoro wa maheni? Wĩkuo. Thĩinĩ wa kĩhonoko? Kĩhonoko wĩkuo wa maheni ona wa Njoro. Ona wa Matonyo Haru. Matonyo? Matonyo Haru. Matonyo Haru? Matonyo Haru nĩ matũĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩkĩrĩte nguo atĩ nĩ mũhonoku ĩ, no hatirĩ ũhonokio no gĩkuo kĩroneka. Nĩ ũkora mũtheri. Na nĩ gũkĩrĩ ũhonokio, kũhonoka nyongo na kũhonoka ndigana. Kũndũ hatigarĩte. Gwĩ kũhonoka nyongo na kũhonoka ndigana. Kũhonoka ndigana. Koguo rĩu niĩ ndirĩ handũ ndigarĩte. Koguo ndĩ mũira wa ũhoro ũrĩa mwega wokire na Mwathani witũ Yeshua Mesia. Yeshua Mesia. Nĩwe Jesu Kristo Kĩngiriki. Kĩngiriki etagwo Jesu Kristo. Kĩhũndi nĩ Yeshua Mesia. Yeshua Mesia. Nakĩo kwĩ Kĩngiriki, kwĩ Kĩromani. Kĩromani rĩ, ndũĩ nĩo mandĩka mbuku ĩno, no yo ndũĩ yambire kwandĩkwo na Kĩngiriki. Rĩu Kĩngiriki nĩo mamĩtire kĩ? Metire Jesu Kristo. Mamwĩtire nĩkĩ Jesu Kristo? Rĩu hau nĩho moĩ tondũ nĩ rwario rwao. No Kĩhĩbĩrania nĩ Yeshua Mesia. Yeshua Mesia. Na ndĩkĩrĩ wa mũira wa ũhoro ũcio mwega ũcio wokire na mũthuri ũcio gwĩtwo Mesia. Na
ni kuhonoka kinya kuhonoka nyongo na ndigana itari handu ndigari kuhonoka ginya mara kinya ciothe ginya matu na manioro riu gacoka ningi uria wi iguru muno akihe roho mutheru ngiambĩrĩria gũkũrana maũndũ ũrĩa itakũranĩte na mĩaka igana ndĩ na mĩaka 80 rĩu ndĩrarani 89 no nĩ 88 nĩ ninĩte kĩhonoko-inĩ rĩ kĩhonoko-inĩ ndahonokire mwaka wa 1969 nĩ ndũrĩtie ũhonokio ũcio itarĩ ndaciarwo ndwarĩ mũciari ndĩngĩikarĩte na ũhonokio na ngamenya nĩ kwarĩ na mũbango ũcio nĩ kwarĩ na mĩbango ya rĩrĩ ya ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ kwarĩ ũhoro wa ndini cia andũ na ũndũ ũcio na roho mũtheru nĩacokire agĩtheria akiuga atĩ ndatũire njũrũraga ndĩ njĩra-inĩ ya rwaga hũraga maraya na ndini cia andũ Jesũ nĩanjĩtire akĩnyonia njĩra na akĩnyonia ũhoro wa ma mũthuri nĩekũina mũthikĩrĩria na mwĩroreri ĩno no tabarĩra ya Thingira wa Ndũra na karibu sana wakwa nĩ Higwa Joy nĩndakũhoya na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa subscribe akondora subscribe na share na ucoke utori ushare na like nigetha tũhote gũkinyĩra andũ arĩa aingĩ nĩndagũthaitha tu ndĩnyihĩtie mũno reke tũkũrie page ĩno tondũ ĩna kĩrĩra rĩu mũthee Amosi igwĩke twari nawe Thingira-inĩ wa Ndũra rĩ nĩwagwetire kaũndũ kau nĩkamakirie tondũ niĩ ndioĩ ũguo na ngĩenda gũkinyĩra tondũ nĩnginyĩrĩte niĩ ndĩ mũkinyĩri kaũndũ noguo na kwenjera biũ na ndarĩkia kwenjera nĩndĩrarĩkia kũmenya atĩ Bibilia ĩno tũthomaga rĩ tiyo ĩrĩ ya ma kana nĩyo ya ma ĩno tũthomaga rĩ nĩ kũrĩ mabuku mamwe mateirwo nũ nĩ andĩki kũringana na ũrĩa ndũĩ ũhoro gũkũ wokire na combo gĩoka na ũhoro gũkũ rĩ mokire na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ giki gĩcoka gĩũka kĩandĩkwo gĩkĩ gĩkũrũ na Gĩkũyũ gĩcoka ningĩ rĩu gĩacokire kĩnyitithanio rĩu ũguo kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩrĩa andũ aya mokire nakĩo nĩ New Testament gĩkĩ gĩtagwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ matiokire na gĩkĩ kĩngĩ gĩtioimĩte gĩacokire kuma thutha-inĩ gĩataũrwo na Gĩkũyũ rĩu gĩkiuma gĩkĩ New Testament mwanya na Old Testament mwanya gĩcoka nĩguo ciacokire ikĩnyitithanio igĩtuĩka Bible kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa reke tuge ndigĩte Bibilia yetirwo Bible after cianyitire nĩ cierĩ rĩu rĩgĩtwo Bibilia rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ marĩ moritũ na harĩa mbere tondũ arehi matiatũmũrĩkĩire wega harĩa ũhoro ũrĩ nigetha tumenye ũhoro ũrĩa wa mũrĩ ũtariĩ na mabuku maya marutwo rĩ marutwo rĩandĩkĩtwo kana marutwo rĩtandĩkĩtwo rĩa Gĩkũyũ marutĩtwo rĩtarĩ rĩandĩke na marutĩirwo kũ mabuku macio gũkũ marĩ na missionaries koguo nĩo missionaries nĩo marutire mabuku macio na tondũ wĩ mũthomi wa Bibilia rĩ na nĩ ũthomete na ũgakorwo na maũndũ maingĩ rĩ ibuku rĩrĩ rĩnjĩraga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ndũkanarute kana wongerere ũngĩkaruta kana wongerere nĩ ũkanyitwo nĩ matũhũ mabuku maya tondũ nĩ marutwo rĩ hadi atĩa andũ acio nĩ manyitwo nĩ matũhũ hau hatierĩtwo ta rĩu haha rĩ no nĩ ndakĩũria atĩrĩrĩ tondũ wa ũhoro wa matũhũ nĩ mwandĩke mũndũ ũrĩa ũkaruta kana ũkongerere rĩ na ndacoka ndathoma ibuku ya Gĩkũyũ ĩrĩa ya tene ngakora ningĩ nĩ nyandĩke ũndũ ũngĩ na ciugo ingĩ na nĩ ngarũre ona maũndũ mamwe makeherio buku ya Gĩkũyũ ya tene tondũ ta rĩu akorwo nĩ buku ĩno ya gwĩtwo kĩrĩa ĩno gwĩtwo Akorintho wa mbere 7 ĩrĩa kuga atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa marũa marĩa mwanyandĩkĩire ũhoro wamo rĩ nguga atĩrĩ atĩ mũndũrũme agĩe na mũtumia wake we mwene na agĩe na mũtumia wake mwene no nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũtharia rĩ
niĩ nguga atĩrĩ mũndũ agĩe na mũtumia wake mwene nĩ ũndũ nĩ kũhũragwo maraya nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wakaga gũkorwo rĩu hau nĩ ndongerera ũndũ wakaga gũkorwo nĩ ũndũ wa ũmaraya wa ũrĩa mũndũ atoĩ agagĩka marĩa matagĩrĩire akehia no Paulo ekuga atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo ũmaraya rĩ nĩ ekwenda andũ mamenye atĩ mũndũ agĩe na mũtumia wake ĩmwe rĩu haha ndĩcoka gũthoma ĩno ĩngĩ rĩ ĩno ĩigĩte ũtharia na ĩno ningĩ ĩracoka ĩroiga ũmaraya nĩ cia kwĩ ũmaraya na ũtharia gatarĩ gũgũturia mũkaguo ndagũturia githĩ ndiatharia mũciĩ waku naguo ũmaraya rĩ nĩ haha na haha o harĩa mũndũ arĩoka atĩa o harĩa arĩkora rĩu kĩndũ kĩega. Ibuku rĩrĩ rĩa tene rĩ rĩarĩ rĩa mbere rĩ rĩarĩ na mabuku maigana matanarutwo ndiatarĩte nĩ maigana rĩu kuma kĩrĩa Mathayo kinya kũguũrĩrio gĩcoka rĩu nĩguo rĩagĩcokire gĩũka rĩrĩ rĩa kuma kĩambĩrĩria kinya kũguũrĩrio rĩu rĩrĩ rĩa kuma kĩambĩrĩria rĩ gũka ũguo rĩ rĩna mabuku maigana marutarutĩtwo kũrutarutwo marĩa marutĩtwo marĩa matarĩ ibuku-inĩ rĩa Bibilia na marĩ ho mbere rĩu marĩa marutĩtwo rĩ kana mataroneka ho rĩ nĩ mabuku 15 mabuku 15 mabuku macio metagwo atĩa nĩmo metagwo Deuterocanonical and Apocrypha gĩkĩanda kũu kwao rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ haha hekwenda hamenyeke wega ũrĩa harathiĩ tondũ gĩtũmi wo gĩciria rĩ marutirwo nĩkĩ niĩ ngwĩciria haha harĩ na kohinga ka mũthemba tondũ andũ arĩa matũreheire ũhoro gũkũ acomba rĩ marĩ na maũndũ maya merĩ kũrehe ũhoro na kũnyita bũrũri rĩu nĩ mehithĩte matiendaga maũndũ mageragia kũhumbĩra maũndũ marĩa mangĩtũma raia yambũrũke ĩtuĩke nĩ kũrũa nao kwa mũhano ta hĩndĩ ĩrĩa Wachomba wokire haha Kabete ũkĩgirio kwaramba hama nĩ Gĩkũyũ magirio rĩ magĩthiĩ makĩona Kinyanjui wa Gathirimu rĩu tũrenda atĩrĩrĩ ũtuonie handũ tũngĩamba tũhama na tũhande tũmahũa ũguo tondũ ithuĩ Achomba twendaga handũ he tũmahũa na tũkĩhande kahama gaitũ hama twitũ hau Kinyanjui akĩmera eherie tini mũthamaki gũkũ rĩ nĩ Karũri wa Gakure tarĩo Mũrang'a okũrĩa irĩma-inĩ cia Karũri athũngũ magĩoya magũrũ magĩthikia kwa Karũri magĩthiĩ makĩaria nake Karũri akĩmera rĩmwe agĩũka no akorire Karũri nĩ gacohi aranyua kiona waya nĩ moka na rĩu andĩki aya marenda rĩu ikarai thĩ mũndũ wa rũhĩa rwa njohi makĩheo rũhĩa makĩgaũrwo ahonokia aya makĩgagũrwo nĩ Chomba magĩkĩnyua wanyua rĩ mũkwendaga atĩa tũrenda twĩtĩkĩrie harĩa Kabete rĩ tũhande tũmahũa ũguo na twambe hama tuone ha gũikara tondũ tũroririe Kinyanjui atũoe nĩwe mũthamaki ũguo na mũrangĩtwĩtĩkĩria ũtangĩtwĩtĩkĩria agĩkĩmera nĩ ndamwĩtĩkĩria mũthiĩ mwĩre Kinyanjui amuonie harĩa mũgwĩka atĩa mũgwaka magĩgĩũka haha Ndagũrĩti kona makĩamba hama hau Gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ hau gĩkĩambĩrĩria gũteta aya marendeirio gĩthaka no ũrenderia gĩthaka rĩu nĩguo gwakĩrwo ndagũrĩte gũgĩtwo Ndagũrĩti mũgũkũ hau ambĩte tũhama Ndagũrĩte nĩkĩo gĩtwo Ndagũrĩti mũthũngũ nake handũ ha kwandĩka Ndagũrĩte akĩandĩka Ndagũrĩti anyita rĩu hau nĩwaigua nĩhoka ũndũ rĩu nĩguo magĩcokire rĩu makĩambĩrĩria gĩthomo kũrĩa Thogoto kũrĩa Kĩmũrĩ rĩu ũhoro ũkĩambĩrĩrio haha Thogoto nĩ mũthũngũ wetagwo Dr. Arthur Fisher Kabete nĩ Dr. Riki tagwo Gĩteru baba Ariki
ithe wariki warugamite MP aya kuma hau ni Kambui mungu wetagwo Bwana Nebu Bwana Nebu kuma hau ni haria nenda wetagwo ndagitari kuma hau no ni Kahuhia athongo aria mari hau kuma hau ni kuria Tumutumu kuma hau no Cogoria acio nio marehire kiugo ha nio marehire kiugo gikio haha ũguo rĩu ahunjio mahunjirie haha rĩ gwĩkanyama tondũ mokire makĩra andũ ĩtĩkia mĩtugo yanyu yothe nĩ ya gĩcenji na nĩ ya caitani magongona manyu mothe nĩ ma gĩcenji na nĩ ma caitani ona kĩrĩra kĩanyu nakĩo no kĩa gĩcenji na nĩ gĩa caitani no mwĩtĩkĩrire mwana wa Ngai wĩtagwo Jesũ mamwĩtaga Jesũ na rĩu Jesũ rĩ nĩathire igũrũ gũtũthondekera handũ akiambata igũrũ gatũthondekere handũ na nĩegũka gũtũira nĩegũka ndarua ategũtĩra na mũno tondũ ategũtĩra rĩu no athuri arĩa maiguire aya kaĩ andũ Bwana ena ũhoro mwega kaĩ ũhoro wake nĩ mwega magĩkĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ athomi ti ahonoki athomi rĩu athomi aya mathoma rĩ magĩgĩtwo nĩ Gĩkũyũ Mambere metirwo Mambere tondũ nĩo mambĩrĩria gwĩtĩkia ũhoro ũrĩkũ rĩu Mambere magĩtĩkĩtie hatarĩ itherũ mũthenya wa Thabatũ kiumia gũtiarĩtwo menyekete Thabatũ nĩ njuma kwamenyekete nĩ kiumia matiraga makĩtunya atumia hiũ mĩgũnda matikarĩme Thabatũ nĩgetha matikae gũtigwo nĩ mũrũ wa Ngai ũgũtwo Jesũ na nĩ aroka na ihenya na ndegũtĩra rĩu nĩ ũndũ ũcio gũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio wa kũhunjia gũkĩhunjio rĩu no harĩa marehoro andũ magakiuga tweri watere nĩ Bwana ũrĩa tweri watere nĩ Bwana gĩkĩigua andũ a PCA metanaga Bwana tondũ nĩ Bwana aya marĩ kuo metagwo Bwana Dr. Riki Dr. Visha Dr. Visha namuona ũrĩa warĩ Thogoto Dr. Visha nĩwe wahingũrire kanitha Thogoto na rĩu Dr. Visha rĩ nĩwe wakĩrĩ mũhunjia na nĩo mambĩrĩrie kwĩruta Gĩkũyũ rĩu makĩambĩrĩria gũkĩhunjia ũhoro na Gĩkũyũ rĩu makĩhunjia rĩu andũ nao magĩgĩthiĩ magĩtĩkagia nĩguo macokire magĩkiuga rĩu rĩ ũhoro wa kũruithia airĩtu rĩ ũcio nĩ ti wa Ngai nĩ wa caitani woka nĩkĩ woka tondũ rĩu kũrĩa Scotland mao matiruithagia airĩtu no Gĩkũyũ makĩoria maruithagia airĩtu na Gĩkũyũ mena distant ya mũirĩtu na ũtarĩ mũruu rĩu makĩona haha ti hega magĩcoka magĩkĩra Gĩkũyũ nĩ mũĩ airĩtu marua nĩ moiraga thakame nginya makaringĩka koguo ũhoro wa irio arua kũrua igi gũtiganwo naguo rĩu kĩambĩrĩria kũrutanwo rĩu mũno nginya makaringĩka nĩ makoria andũ maruaga rĩu hau nĩ tuone harĩa magĩthondekire harĩa mekwĩyunĩra ranyita rĩu magĩkorwo atĩ o mabangĩte maũndũ mothe ma Gĩkũyũ macenjie rĩu andũ gũkĩgĩa rĩu inegene niĩ akorwo nginya marue ndikũruithia nĩguo makinyire makĩhũra kĩrore magĩkĩrithio irore nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo KCA kĩrĩa tũkoretwo nĩ mũndũ gwĩtwo harĩ thukuru mekĩrithio irore ici gĩtwarĩrwo King George cia missionary arĩa mekwenda maru kũrugu cikaruo na cia KCA arĩa mekwenda kũruagwo rĩu mabuku ma KCA makĩingĩha gũkĩra ma missionary King George atwarĩrwo akĩbara akiuga ũrĩa ũkwenda kũrua aruo ũrĩa ũtekwenda kũrua nĩ aikare ibuku rĩrĩ nĩrĩo ndĩrona rĩna maũndũ marĩa ndĩrenda kũmenya rĩretwo Good News Good News na ibuku rĩrĩ nĩ ibuku rĩa tene nĩ ibuku rĩa tene
we warĩnyitire rĩrĩa ũkire moko-inĩ maku tarĩki 17 mweri wena 1986 ndarĩ class 6. Rĩu nĩguo naniĩ ndarĩgũrire haha kĩrĩa haha kĩrĩa ĩtagwo St. Cathedral. Kĩrĩa? No. Holy Family Basilica. Nĩ rĩa Catholic. Ona rĩrĩ rĩngĩ ndĩnarĩo rĩ, ndĩna mabuku merĩ haha. Narĩo rĩrĩ nĩ rĩa Catholic bado, rĩandĩkĩtwo African Bible. Na rĩrĩ bado no rĩa Catholic. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Tarĩu rĩrĩ mabuku macio ũrameta Deuterocanonical and Apocrypha. Ona nĩmaonanĩtio hau wega. Nĩmaonanĩtio. Na mabuku macio nĩmo maya maretwo atĩrĩrĩ. Kwĩ Tobit, kwĩ Judith, kwĩ Esther Greek, kwĩ Wisdom of Solomon, kwĩna Sirachi, kwĩna Baruchi, kwĩna marũa ma Jeremia, kwĩna mahoya ma Azaria, na kũrĩ na nyĩmbo cia anake atatũ. Shadrach na Meshach na Abednego. The songs of 3 young men. Na nĩo Shadrach na Meshach na Abednego. No imabuku maya magĩtũthomaga o kanyamũ kanini karĩa magereire. No rĩu haha hena ibuku rĩao. Rĩu maya matiandĩkĩtwo. Maya rĩu maya rĩ, mothe na maya rĩ, matiarĩ ho. Matiarĩ ho kũ? Thĩinĩ wa maya. Rĩu maya nĩmo matigĩtwo. Maya nĩmo marĩ ma mbere. Rĩu maya nĩmo mokire. Harĩ ibuku rĩretwo Susana. Harĩ ibuku rĩretwo Maccabees. Na Maccabees 1 na Maccabees ya 2. Na kũrĩ na ibuku rĩretwo Esdras. Na 1 na Esdras 2. Na mahoya ma Manase. Ngũcio nĩmo macio. Nĩmo maigana? 15. Macio mangĩ rĩ, matirĩ, reke tũrore nayo rĩrĩa Catholic. Na rĩrĩa Catholic rĩ, tondũ mothe ngwĩciria maumĩte gwa Catholic. Maumĩte nĩ kũmwe. O matitwĩrĩte ũhoro wa mabuku macio rĩtwa Deuterononica. Mandĩkĩte ũhoro abbreviation tondũ ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa andũ a Catholic mathome ibuku tofauti na rĩrĩa tũthomaga rĩ. Na ithuĩ tũrathiĩ matu-inĩ rĩ. Tũrathiĩ igũrũ kwa tũrathakwo haha kandi nĩkĩ. Ũgĩthoma thĩinĩ wa contents cia ibuku rĩrĩ rĩa African Bible ĩno, icio nĩ mũramĩona nĩ African Bible. Na ũngĩrora mabuku macio mothe ndarora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Good News, mabuku macio mothe me haha. Macio maretwo Tobit, Judith, Esther, Wisdom of Solomon, Sirachi, Baruchi, marũa ma Jeremia, Azaria, mahoya ma anake atatũ, mothe marĩ haha, tondũ nĩmo maya. Hena Nehemia, hena Tobit, hena Judith, hena Esther, hena Maccabees wa mbere, Maccabees wa kerĩ, Wisdom, Poetic, wĩna ibuku rĩa Songs of Wisdom, Sirachi, twĩna Baruki, na mabuku macio mothe marĩ haha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Catholic. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Catholic nĩguo rĩtagwo. Icio nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa tũgĩe na Bibilia ici igĩrĩ, ĩno tũthomaga ĩna mabuku matarĩ ho rĩ, na ĩno ĩthomagwo nĩ andũ angĩ ĩna mabuku maingĩ rĩ. Ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa twĩrwo rĩtikanarutwo rĩ, na rĩtikanongererwo rĩ, nĩ ũrona atĩ hau atĩrĩrĩ, haha hena ũtiganu ũrĩa watũmaga mekanie iũndũ ici, tondũ kwĩ maũndũ mamwe magwetetwo nĩ mabuku maya, ta maya ndamũgwetagĩra metagwo Tobit. Tobit ĩna maũndũ araria atĩ nĩ kũrĩ mũraika wonekaga ta mũndũ, rĩrĩ rĩtiarĩtie thĩinĩ ĩno. Ĩno yarĩtie ũhoro wa ĩkagweta mũraika, no ndĩgweta mũraika akahana mũndũ. Ndĩgwetaga mũraika akahiana mũndũ. Ũguo kwĩna mabuku na kĩrĩra gĩkĩ rĩ, no ũhote gũgĩconnect tuone kana nĩ mũthũngũ wa Mũngeretha warehire ũkora ũyũ.
uhoro uyu wokire Mungeretha na wara wake tondu muno rabatarĩtio nĩ maũndũ mangĩ batarĩtio nĩ bũrũri tondu moka gũkũ meka exploration nĩ weko nĩ Dr. Kraft na metagwo Dr. I.B. Paul Evans na ũyũ gwĩtwo rĩu nĩ gũkokire agĩũka rĩu gũkĩgĩtwo no ningĩ ndakoretwo ũhoro ndwakoretwo ũtaũrĩtwo wothe no rĩu riboti iria ciacokirio Ngeretha ni Dr. Kraft na uyu uri gwetwo kiregetwo Ivan Paul Evans report yake yarĩkire 1938 na 1939 watho wa namba 23 namba 34 na namba 149 watho ũcio nĩ ũrĩkũ riu mawatho maya ri me makuini ma watho Mungeretha na maundu mani macokire makireherwo mundu tukireherwo riu nimo macokire guku makireherwo mahitho na u moigite atiriri watho wa namba 23 na 34 kira thĩinĩ wa igana rĩa 49 section ya report page 324 ungithoma buku ino ya kuonia uria bururi uyu wa Gikuyu Ikamba Kamasia Suku Central Northern Province Coast Province Nakuru muthungu ucio gwitwo Paul Evans ndaigana gukinya Nakuru riu no mandike weko gacunji ga section 23 ya ga kuga ati uhoro wa Kenya yothe yagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na ũũgĩ makĩria tondu kwaga gwĩkwo ũguo mũtigatũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Iyo nĩ riboti ĩrĩa yacokirio kwao makĩrwo bũrũri ũcio wa Kenya ũkwenda gũtungatwo nĩ andũ ogĩ gũtigatwarwo andũ oro ũguo gĩtũmi nĩ kĩ